baba yao Ferdinand Waititu, karibu hapa uongee na jamaa. Andũ a Mount Kenya tutongoretio gĩikaro kĩa ũmũthĩ nĩ Martha Wangari wa Karua na Kioni na atongoria ciothe metĩte mũcemanio ũmũthĩ. Ndĩrenda kwamba kũmũcokeria ngatho na njĩra nene mũno nĩguo mũkoretwo mũgĩtwarithia kinya mũcemanio wa kinya ũmũthĩ, na ndĩmwĩre ona ithuĩ tũtarokaga hĩndĩ ya mũkoretwo mũgĩcemania, ngoro citũ tũkoretwo na inyuĩ, tondũ na kũrĩ na angĩ aingĩ mũno mũno mena kũu nja arĩa mena inyuĩ, arĩa me gĩikaro-inĩ gĩkĩ no matirĩ haha, no ngoro ciao ciĩkĩ ciĩ haha. Ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrĩ ũmwe warĩa mahũraga ndebe cia UDA, ndĩrĩ ũmwe warĩa matũmire andũ mahenio, na koguo rĩ niĩ ndĩrĩ ũmwe ũrahoya mũhera nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa twarutire, na koguo rĩ ithuĩ twatongoretie ũhoro ũcio na twarĩ ithuothe kinya gathoni wa Mũcomba nĩ gwĩtĩkia twetĩkĩtie, tondũ niĩ ta rĩu ingĩmwĩra ma niĩ kũringana na ũrĩa mũndũ ũcio supportete Uhuru akĩrũgama niĩ ndarĩho, na ũrĩa andũ ao Rift Valley supportete Uhuru ndarĩho, rĩu ithuĩ tuonaga tarĩ ngatho tũracokia ta Gĩkũyũ. Na ndaririkana atĩrĩrĩ, tondũ ma nĩkwenda kwaragio, nĩguo twaragie ma nĩguo niĩ andũ arĩa marĩ kĩrathimo hĩndĩ ĩrĩa mahũrirwo na gũkũ na Ikuru, niĩ ndathire harĩ Muru ngĩmagĩra ndĩ mũjumbe wa Embakasi, ngĩthiĩ ngĩmahe gĩikaro na gũkũ Embakasi. Koguo niĩ hĩndĩ ya ndonaga atĩ ta tũkũgarũrũka mũndũ ũyũ andũ marehe rugarĩ na kũrĩa rĩ, hakiri yakwa niĩ ndatwarithirio maheni-inĩ nĩ ũhoro ũrĩkũ? No mahĩtia nĩ gũcoke, mahĩtia nĩ gwĩka atĩa? Mahĩtia nĩ gũcokera nĩguo. Na tũkuga atĩrĩrĩ, mũcemanio ũyũ wa ũmũthĩ rĩ, niĩ njũkire na kĩndũ kĩmwe ngoro-inĩ yakwa, atĩ niĩ hĩndĩ ya ndonire maheni macio mothe makoretwo magĩtwarithio na mbere, na ngĩona andũ mena ngoro njũru ĩtarĩ ya mwananchi, niĩ nĩ ndaumire kĩama kĩa UDA na ngĩtangatha ngiuga niĩ ndirĩ wa UDA, no bado niĩ ndiaingĩrire Azimio, niĩ ndĩna kũu kĩanda na wananchi, movement ya wananchi, twĩna kũu kĩanda na kũu street-inĩ, no ndirĩ ndĩraingĩra kĩama, tondũ ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ngoretwo siasa-inĩ kuma ndĩ Kanjũra, ngathurwo Nairobi, nĩ mũraririkana ũrĩa thurangĩtwo, ona ngone tũrahĩtirie rĩrĩ mũiko kunĩka rĩ ti mũico wa kũruga ngima, na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũhenio rĩ nĩ rita rĩa mbere tũrahenirio, tũrahũrĩra mũndũ wa mwena ũngĩ kura na aratũgarũrũka, na ithuĩ tũrekunya gũtũ. Rĩu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgoka gũtwĩra atĩ tũkahũrĩra mũndũ wa nanja kura. Ithuĩ tũrenda mũndũ atwĩrage tũhũrĩre mũndũ witũ kura, mũndũ wa Mount Kenya, tondũ andũ milioni 8 arũme na atumia, tũtingĩaga mũndũ ũmwe tu ũngĩtuĩka president, nĩgetha tũtuĩkage atĩrĩrĩ atĩ wĩra witũ nĩ kugaga tũcagũre mũndũ wa nakũrĩa, tũcagũre ũrĩa ũngĩ, ithuĩ tũrenda. Na niĩ nĩkĩo njũkire ũmũthĩ tũkiuma haha tũiguithanĩrie kĩndũ kĩmwe, gĩthurano gĩũkĩte ithuĩ tũgakorwo na candidate witũ wa Mount Kenya region, mũthuri kana mũtumia, tũgakorwo na candidate witũ, nĩgetha kũrĩ mĩario ĩkario ithuothe tũgakoragwo thutha wake, arie maiguithanie, okorwo matikũiguithania tũthiĩ kinya ndebe-inĩ, nĩgetha tũtũrie gĩtĩo kĩa Mount Kenya region.
na ndirenda kumwira kindu kingi iyo ni point ya mbere ria indehire ngugite ndaheo nafasi ya kwaria kiu ni ngwaria point ya keri uhoro uyu wa one man one vote one shilling niguo thuri uthinitie ruriri ruru ruthirona tondu maito igayagwo aya memba bunge riu mundu aheo basari ri aroka kugaira andu 10,000 a cukuru aria angi marathi kugaira andu 500 aria magathoma othe cukuru cia thirikari na makarikia ciana citu ri mana ni atirire ni undu wa kuingatwo cukuru ya thirikari ire etitwo njega ndangihota guthie ni waya muonaga barabara-ini magitwa ati mungiki ni andu angi ndirenda kumwira kindu kimwe uhoro uria wa bata thiini wa Mount Kenya region na ni twahitirie na ona ithue mwe haha ingi ni twahitirie hindi ya Uhuru aturehire BBI tukimirega ngai uria muira hau ni twahitiire mbao tondu yo nio tungiahitukirie tugie na njumbe aingi na tugie na kindu gia kuhitukia katiba iyo yarehagwo ni BBI no tukuga atiriri ona ko ni twahitirie hari ihinda ringi no kuoguo mundu roka kuri ithue Mount Kenya region undu wa mbere agereire kuigirira hau metha-ini ni undu wa one man one vote one shilling point yakwa ya gatatu reke ngwire kioni ndire ya kwaria na niwe ndari gavana ndenda kwaria point ya gatatu kindu kimwe kingi andu othe ni moi Nairobi ino ikianda ino indo iria cikou ciothe 90% ni cia andu aitu Nairobi ino tukaga tugatukanio ni andu magatwira ehe tucagure uyu tondu mendaga kura citu no tite iria cikuoyo ni andu aitu tugacoka tugakorwo atiriri Nairobi ni kio gite kiria kia bata gukira kinya kia gavana wa Kiambu ino gukira gavana wa Murang'a na kinya Kirinyaga na kinya Meru na Embu na kinya Murang'a tondu kiria ri nio headquarter indo ciothe kuria iri na riu ri kiogwo ni mundu agoka akanyarira andu aitu toguo riu uraigua kuria kuramomorwo tha ici muona ukimomorwo ni agikuyu makorwo makimomorirwo mawira mothe andu aitu ni maigatirwo mawira maria mega oguo Kiambu Nairobi mundu athie inuka haria ari umeye kura yaku ni ya Nairobi ni amangienda kuhoro wa Nairobi tanyonie ya mangienda tuwe gite kia Nairobi kia gavana ni mukenda tuthie Nairobi ni mukuhunjiria andu aitu no mwaka tuwe Nairobi asante umeye ndarugamite ni ndoe kura kuri gavana na kuomba kwa sababu masaa pia hapa ni mchache. Murairo Naroge thank you so much. Arauga kamwe arenda kurekia na kamwe moja tu na kuheyia tafadhali ni tondu andu ni guku ni aingi biu mweo haya jaba ndirutagwo iguru point yakwa ya kana ni imwe no ngigikara muno ni kuoneka tetangi haya point yakwa ya kana ni no ne toiguithania magoti maya mothe murona makiambiririo ri magoti mothe maroka kugererio Mount Kenya region magoti mothe kinya maya ma nyumba ni ronire ati mundu wakite kanyumba gake arihe igoti ningi acoke arute mbeca igoti ringi ria gwaka nyumba ici irakwo na nyumba ici irakwo ri irakwo wa mbere ciuke cinine hinya nyumba iria twakite guku Githurai na Rwaka na Kayole na kila pahali tafadhali inyue mwe bunge uhoro wa kindu gitagwo igoti no mwaka muregane nario na tuge atiriri magoti mambagiririo na kuria kwao magacoka magoka kundu kuriku kugwito asante sana hareka point kangi haya ndende hapana Gabane utago iguru. Wagi iguru ni takahatire. Nenda sawa.